kwari ciĩgiĩ ũhoro wa ũteti mwena Kamau wa Kang'ethe na Ruth Waithira wa kũrĩa kũndũ gwĩtagwo Gĩthĩga. Rĩu ndĩratũthiĩ mĩciĩ-inĩ itũ tondũ nakuo mĩciĩ-inĩ itũ korwo nĩ ũthikĩrĩrie tũkĩmuramura ngathĩti tugire nĩ kũũru nĩ kũnyitanu na ũmũthĩ tũkĩramata mĩciĩ itũ ndĩrenda tũrore ũhoro wa nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ na nĩkĩ kĩthũkĩtie mĩciĩ itũ tondũ kũratuĩka mĩciĩ mĩingĩ andũ no gũikarania tu wendo kĩhiko-inĩ nĩ wathirire na ningĩ ũrĩa twĩnake ũririkane nĩ akoragwo akĩrora andũ arĩa a ndigwa mũndũ atigwo nĩguo amenyaga maũndũ marĩa atarĩ namo kana marĩa atarĩ namo na marĩa aregire kũhũthĩra hĩndĩ ĩrĩa arĩ namo kana mũndũ amenyaga ena bata wa kĩndũ hĩndĩ ĩrĩa kĩehera. Ũngĩkorwo na kĩũria kana woni namba itũ SMS gũkũ thĩinĩ wa studio nĩ 22 nĩyo 22488. Ũngĩthiĩ harĩa Facebook page yakwa Njoroge wa Gĩthĩnji kana Inooro TV nĩtũkorwo tũkĩaranĩria na njĩra ĩyo ya mitandao. Reke ngũmenyithie mũgeni wakwa mũthenya wa ũmũthĩ etagwo Mrs. Gaitho kana Batha. Ũhoro waku nĩ mwega mũno. Happy New Year. Happy New Year to you. Kũhana atĩa? Nĩ kwega mũno ndacokia ngatho nĩ ũndũ ona gũgwĩta no getĩkĩra gũka. Nĩguo. Ũrĩ okuo? Niĩ ndĩ okuo na ndirĩ na ũru no ngenetio nĩ Ngai. Nĩguo. Hau nginyĩte rĩ nyonete Ngai mũnene na ngenda kũmũtũrĩra. Muungano wa Jane naguo? Tunaendelea sawa na nĩ tũroiga tũthiĩ na mbere na kũririkania andũ. Hĩndĩ ĩrĩa twarĩ na andũ acio me thĩ ĩno no gũkorwo tũtioĩ bata wao. Rĩu ũngĩtũria bata wa mũndũ ũcio na ndingĩgĩa na chance ya kũmũcokia na mũtumia ũrĩa ũngĩ ndangĩgĩa na ihinda rĩa kũmũcokia tondũ mũndũ athiĩ githi ndathiĩ. Rĩu no twĩre arĩa manyanyarira ao nĩkĩ marate. Mũndũ amenyaga mũndũ bata athiĩ kĩndũ gĩothe kĩmenyekanaga kĩrarĩ na bata hĩndĩ ĩrĩa kĩehera. Nĩguo mũthũngũ oigire atĩ friendship is never felt until it is lost. Urata ndũngĩũigua no ũngĩwehera nĩ rĩrĩa wehera ũguo rĩ nĩguo mũndũ amenyaga nĩkĩ ararĩ nakĩo. Karibu sana. Asante. Ngathĩti ũmũthĩ kwandĩkĩte ndeto ciĩna kĩeha mũno makĩrĩkia mũndũ ũrenda kũingĩra kĩhiko-inĩ kana na mũndũ wĩ kĩhiko-inĩ ũrĩa kũnyitanĩte. Gwatuĩka atĩ mĩciĩ mĩingĩ andũ nĩ mahĩtanĩtie mũno. Ngwĩciria no hĩndĩ tũikara na harĩa tũkĩnyua gacaĩ-inĩ wathomanga ndona nĩ kũũru nĩ gũthũku mũno mũno na ũhoro nĩ wa magegania tondũ kĩrĩa tũroraga nĩ kĩrĩa Ngai athondekire na moko make na nĩ ũgwati mũno hĩndĩ ĩrĩa andũ magatua matua ma kwehera njĩra-inĩ cia Ngai. Hĩndĩ ĩyo nĩguo magakorwo magwĩte moko-inĩ moru na nĩguo Daudi hĩndĩ ĩmwe aũririo akirire kana eta kamũcemanio rĩ nĩ ũndũ wa mehia ekĩte na akona nĩ matamaroranwo na Ngai rĩ oigire atĩrĩrĩ Ngai njĩtĩkĩra ngwe moko-inĩ maku tondũ moko-inĩ maku nĩ harĩ tha nyingĩ. Korwo andũ metĩkĩra kũmenya atĩ kĩhiko gĩthondeketwo nĩ Ngai kĩngĩthũka ũngĩenda kũgwa moko-inĩ make nĩgetha akuonie nĩ atĩa gũgwĩkĩka nĩgetha ũtũrie watho wake. Kũndũ ũcio rĩ nĩ ndathoma nĩ ũhoro wĩna ihoru na nĩ ũhoro wa magegania mũno tondũ tũrorete harĩa thĩ ici cia nanja ciakinyire atĩ kũhanaga tũtarĩ nĩ ta contract mũkoragwo nayo rĩngĩ nĩ mũgĩe ciana rĩngĩ nĩ mũkenanagie na maũndũ macio ti mo Ngai ombĩte. Kũndũ ũcio haha tũrĩ ithuĩ ta andũ a Kĩafrika rĩ tũtiagĩrĩire gũkanekinyia harĩ andũ acio tondũ andũ acio matũrehera ndeto njega cia Ngai macokire makĩriganĩrwo nĩcio magĩtũtiga nacio. Rĩu ithuĩ na ithuĩ tũngiuga nĩ twacieheria moko-inĩ maitũ andũ nĩ magĩrĩire kũririkana Njoroge kĩrĩa gĩtũmaga uge wathiĩ kwanyu ũthiaga kwanyu tondũ mamu wanyu nĩ etĩkĩrire gũikara na baba wanyu na niho wakinyaga andũ makaĩriganĩrwo nĩ kũmenya atĩ no mũhĩtanie na mũthuri waku no mũmenane na mũthuri waku no mũtigane na mũthuri waku no ciana cianyu cingĩenda gũtũra o ũrĩa mwamaciarire mwe hamwe rĩ mamuonage. Ngwĩciria andũ aingĩ makĩhikania makoragwo na wendo mũingĩ mũno makoragwo na matanya mega makoragwo na merirĩria mega ma gũgaikarania me hamwe na wendo ũcio na kũrera ciana ciao no nĩkĩ kĩratũma ũndũ ũcio thire? Unfortunately ũmũthĩ percentage ĩrĩa ĩrahika nĩ ũndũ wa kwenda mũndũ nĩ ndare kĩrĩa rĩu kĩrarorwo mũno nĩ material. Njoroge rĩ ũndũ nĩ ndamwenda kana nĩ aranyenda rĩ kwao nĩ kũ maikaraga kũ athomete nginya ha aya mũcara igana atĩa twarithagia ngari hana atĩa ngari to ngari nĩ ĩrĩkũ nona no habari yao maũndũ macio nĩmo meho na rĩu maũndũ macio meho rĩ gũtirĩ ũndũ permanent thĩinĩ wa mũtũrĩre nĩ ũthiĩ ũgakora nĩ wambatire na rĩngĩ nĩ waikũrũka. Koguo angĩkorwo mũkuonanĩte na mũndũ wambatĩte rĩ ũikũrũke rĩ kĩndũ kĩrĩa gĩothe akwendeire githĩ gĩtiehera
wako ni uthaka wa mwiri githe nduthia ukaninwo ringi ni ndwari ona gukura ona gukura ona ringi kwaga miikarire miega mundu ucio tondu akwendete ni undu wa gwe munyoroku ri ugakora riu ni anjia kuona kiria tangiendire no andu aria mendanaga makenda makaiga uyu niwe ndirenda uguo hana kuo imite uguo methina ona kungigia thina ungi ukirite ucio muonete naguo andu acio no maturagia urata riu no ukione ugwati uria wiho ati angikorwo percentage iria nene niyo ya kurania wina kiwina kuwi wa uri nikio wona gatheti yandikite maundu macio he kindu gatheti yacoka yahutia social media yes na ngeciria social media ngihuthirwo wega no ikorwo ya guteithia muno ona andu guikarania wega makiria no ru niyo ratwika niyo ranina micii itu ati kurathie haria social media mundu akeyanika na muthuri wa kana mutumia yake no mareka guo nigetha muone no tiguo mekaga mucii riu nae mugerekanio wega wiki uguo ri gwaku karemana micii mingi ni gwita ni undu wa social media ritio iraguithia andu niyo marathukia social media tondu wa riri no ta ngari ungioya ngari umihuthire uru no igukuraga social media ri andu aria mamihuthirite uria kwagirire ri imateithitie muno na ni urona uguo wakorwo ni mawira ona guku turatinda tukiuga ati ciana irathoma na gutire mawira kwi andu riu thaa ici maratongera through social media githe tiguo kwi andu mareyaka through social media kwi andu mamenyekanite through the same platforms no riu ri mundu uria utatuite matua maguturia muturire wake wega tondu o mundu othe ni akoragwo na goals what do I want with my life mundu uria tari wamenya kiria endaga niwe uikaraga thi gutinda akiandika ingi ikoragwo njuru muno ingi andu angi mararuma andu muno angi riu mararora uguo roiga uyu okaga gatunia lifestyle yake muthemba uyu iyo ria makiendanire nginya marathi manyitanite moko town na kuhurwo bica na ringi ni show iria ritwo ni kamundu ni video anga ni ndu ni show biz riu ri nake uyu akona ni ndinyitagwo moko no umani atiriri ona ucio ranyitana moko tu ukuhikitie we uhikitie ni waku na no gukorwo wendo wake onanagia na njira ya mwanya kundu cio ni twagiriire riri akorwo ni twakinya thiini wa institution ino ri ta ni ngumenyewe na andu mamenye atiriri gukorwo na mbeca ri tiguo mwisho wa maundu mothe na mbeca ticio gikeno ungienda kumenya mbeca ticio gikeno ikoragwo ci maratathi nginya ciri guteithia kana uri cihuthira cituike gikeno for instance tucemanie nawe ka tucemanie na mwana wakwa na thina ingikorwo itari na mbeca ni nguigua uru tondu na muteithia koguo nguhuthira mbeca icio cihe gikeno gia ati ni ndahota guteithia mwana wakwa kana ndahota guteithia mundu ngwendaga guteithia ni wona no mbeca pase ikoragwo irio maratathi maria mungihingirwo nyumba namo igwatio muhie to no marata matuikaga mbeca cia huthirwo wega kundu cia andu aria maragiana ni undu wa mbeca ri ni maikare moya atiriri ukugiana na uyu mwarikia gutigana no gucaria mundu haya he kindu kiguhutitio kiretwo in law yes in-laws aciari a muthuri kana aciari a mwanake na andu ao ugakoraga thiko ici ati taru ngenda kuhikania kana muthenya wakwa wa uhiki baba wa mutumia yakwa aroka na arahe mutumia yakwa ngari akamuhe nginya mbeca ni ndi na hinya ni ngukorwo na hinya kwi mutumia ucio ni ngota ona kumwira undu ni ngari undu njiguike wekite atiriri aciari aria twikuo turari ku ithue marika maitu ri na ngimembera mbere itu hanini ri mathina maria twareriru muno mo makure andu mana guthi maguru matheri ri harokire turanjiria kuga atiriri nie ndingenda mwana wakwa kona uria ndonire koguo uria ni ndahikanirie ngiona mutumia wakwa githie rui ndingenda muiritu wakwa ahike agathiaga rui kana agathiaga stage kilomita 1 na maguru na ni ndarutire wira ngiona mbeca kundu cio nikio urona akigurira ki mwari ngari no he undu ndirera aciari na topic iyo ni turamiaririe handu hangi ya andu aria akuru na indo ciao yamira atiriri geriai kwaga ndi uria tungite no na gikuyu ati don't invest for your children invest in your children tia kuma mathira ati ukamatigira mathomithie ukehota kwirora nikio urona aciari angi marakua mena thina na ni indo ena indo no ndarahota kuria akahuna tondu njoroge hihi ni marire kundu cio nake muciari uragura ngari hindi o hingi kana hindi ya birthday ri ona no eime
nigetha approve point yake ati mwari wakwa ndingenda athie akahike uria mutumia wakwa ahikire gwitu kukigea na thina ni kaundu kagite meciria-ini ma andu no ndirera andu atiriri ni tugucaria indo muno na tugie na indo nyingi muno but turatiga ciana citari na wa gwiciria Njoroge ukikora baba wanyu ni agikugurire mugunda ni akire flats mugunda-ini ucio kwina ngari nya 5-6 ena shares all over na we mwenyewe ndaracihuthira nigetha agagutigira we ugakorwo ugiuka gwiciria ki andu gotinda ona ndurikiruraga ugeterera muthenya ria karinga the best you can do ni kuria tu kana gweterera aringe thi ni ndu hindi onde gukorwo agigutigira the best you can do ni kuhuthira no hindi urahuthira ri ndurathondeka ingi tondu ndakuonirie guthondeka kundu ucio ndirera ciari atiriri ni twimenyerere muno tutigatige ciana itari na hakiri thiini wa thi ino tondu arikia kureiria wa mutigeire na ringi ndu ihinda riria Ngai ekumuhe akaria ke akirikiriria agakua nake muthe bikara nyinyi muna ciana iria nene ta marika maitu nyinyi muna ciana ta ithui muciari ndarahota guikara na thayo acuthiriria kona murio ndare arahikania ni aregire kuhikania agacoka akarora mwari nake arehete ciana icihuritie mwihirito akeyuria ingithio kirini gugaikara atia akanjia kurwara cukari pressure na mirimu ino ingira arwaru riu ndimeraga atiriri mundu ni athukie muturire wake no o mundu ena muturire ena muturire wake mundu kiumbe ni Njoroge na nie ndenda kumenwo ni menwo njugaga nie ngirera ciana ciakwa akeni na aforo na abairu matiari hau manderithie nie ndarerire ciana ciakwa na nio ndionyi na ithe wao nima riu nie tutingicoka tuiguithania ati we no twana urigiaga ukandehera ndere na nie ndiagutigeire twakwa mundu ni akue mutharaba wake atware Calvary wale magukinyania kumenya uria kwibanga naguo ruta wira nyonage ni urageria ngoka ta mamiguo kana baba guo gukunyitirira no ti uthondeke atiriu ati no twana urirehaga na ni ngoiga riu ri tugugikwa atia ni ukumenya uria gwika twana ni twaku jitikire nyaji guthoma ciuri iri tumitwo ni andu kugerera namba itu SMS ira ni 22 ni muthuri wakwa twahitania nake eraga nyina erwo ambagia kunuma atekwenda kumenya kana murio ena mahitia nie ona anuma ndiri ndamucokeria uru kana ngamwagira gitio no atwiri anumaga reke arumu tu njira kandu atiriri tondu nie la njiri nduta wira wa kanitha ona ngiruta maria maki na ni nyendaga muno it's my point of reference maundu ma Ngai ni kuri Ngai urumagirira andu aria makiragiriria na ni amarihaga he hindi mutumia ucio agakira oige na nima kava tiga mutumia uyu wa muru wakwa tuire ri muru wakwa hatingire mundu na mutumia ucio Ngai ni ekumuiga akaigua mathaino wake akiuga ciugo icio kundu cio ni athie na mbere u arumwo you don't become a lesser person ni ndo akurumwo na gukiririria andu amwe uhoro wa ma ona ithu hindi aturatuire mathazi no oru muno no uririkanage ndagukorire kwanyu ni wamukorire gwake ndai na kihoto oro na hanini gia gugwika uru kana gia gukuruma no ungigikora itondu ni kuri mathazi no wega muno no ungigikora niwe wakora ri ndumenyo cio ni mutharaba ayo ni Ngai na no ari kuri agukua urikinukaga wakimurora gitara no uri rumo ndugukikora na ngoro njeru muno wa mbere mutiragikara nyumba imwe kuhingo kihikeirio ku thiini nyumba iyo designer we ya gutura na mutumia ucio ni twaturire kundu kwari na mutumia wekaga atiriri agoka agakora mukawa murio akarora no ecirie oe kirai giki giakwa gituraga guku na nduraga ndigicaragia mama mukawa murio ni kirai kiu ni giake amuragia maitu kiki kirai ni giaku na niguo nie ndigago keimite ku ngicetagirira mwene agoka mutumia akoya kirai agathia akaguthana kecumisi igire owe agakioya na moko make nyina wangania niwe kirai giki nie ndimenyaga kiria kemire gwakwa we ni uri kirai ta giki Ngai maitu gituire gwaku gigacokoha no na andu manegenania tondu hena mundu mumuhe ugi ni Ngai wa kudira na mutumia ucio na makuire nyina agikua ndungiameherithanirie ona airitu ake moragia kayo wahire maitu ki ugi tu andi no gikoguo ukaririkanaga weti na thutha uracoka
urakora gutuika mutumia ta ucio angi mararia riu angi ariu akora ni heru bato twathikagira ro muraradia gospel singers igaga ungena ndigaro indo cia murugu wega no mwethere mukonge yeru ni miario ria ikuo riu iyo ri ni andu ra metagwo irimu na ndi na uru nao na ndikumaruma kari ga ko actwo niguo na in real sense in real life ni kuri andu acio meraga atumia uguo no ni nyendaga kuririkania andu nie mwenyewe ndirari kairitu kanini muno muthenya ungi tugithoma na baba wanyu twari tuiritu nini riu turi atumia akuru nie ndi mother in law wa ciana nyingi niguo ndi muthoni wa kundu kungi na kungi na kungi uria ndikaga mai mother in law ri sitaepuka no ngwe no kureherwo ini akiri kindu rahandire na no mwako kigethe koguo hindi no twerera no guo ri ni turirikane we are destined to the same destination he mother in law handreda gukungwira mother in law paid for us rent ya 18,000 and house shopping for more than 5 years. Yes. May God bless her so much. No aero besa kuma Embakasi ucio kiriri ri mutumia mwega tondu guo kurerwo ni riri ni kunyitirira ndia kwira atiriri mundu ni eke kaundu na akoni ga kuhihia bebe nyone nie ta nyina undu arageria gwika njuke ndimwire atiriri riko riri handu ha kuruga na jiko eno no tucarie riria rieru no tukurehere ka gasi nuona ngakunyitirira nigetho tondu riri ona ni ndi na grandchildren thini wa mucio ucio tuguka twakwa na tucucu twakwa na no nyende kuona tukirerwo na tugithoma wega kundu ucio ndi mother in law mwega ri kana ndi nyina wa mwana ke wega ri no ndimunyitirire no nake ti athondeke ati ndamunyitira athie toro ndi athiete toro aciare kangi utiri kindu ta kiu haya Njoroge ira mamu ucio athuri mararira maithori mutumia agia bia muthuri ndakaria athuri onao ri ni mokire na maclaim their space tondu gutiri handu handikitwo ati gwi kindu kingi gigatuma muthuri atige gutuika mwene mucii gutiri maundu-ini ma ungai no ndiraumakagia ni ati andu othe ni mamenyire ngai ona ni igua andu othe ni ta makihonokire riu ri ni magitige kwirigithia ndeto ici metikirire ati muthuri ni ature na ugerekanagio no ndu wa bata muno ungiona kihiko ri kiaragio ohoro uringithanagia na uhoro wa kanitha uria Kristo endete kanitha uguo noguo muthuri nake kwenda mucii wake na akorwo mutwe wa mucii uriku no ndirakira athuri atiriri tukiaragia muriu ni tondu ino ni muthako wa andu eri no muhaka mundu athake muthako waku wega nduritikira nawe utige gwika uria mwene mucii agire gukorwa gika ucoke uge nowe mwene mucii tondu kwi mutumia ni gwika biashara wega muno na Ngai ni amurathimite ona ageria gwika kaundu kanini ni gaciaraga we nawe nduri ndurahota no handu ho mu support ri nawe ni kumuhuhura mwika atia umuhuhuraga ucio niguo muthako ri andu marathakanira ugagikora mutumia arori atiriri ndihe nyumba njike atia fisi njike atia ucoka utuika mundu noe munene wa mucii ni ndirera na keitwo nao ukira ikondu akondu ahota gwika support what she is doing na ke ura support ori ni atige guthondeka mwana we ne gukiga kiga no uri ara support kiheo giake ndi na mugi support heo guku mundu rokire atari na kuri ari agatuika mundu wa bata na the tigegu ni ikarage kamenya uyu mundu ndari undu arahotaga gwika he andu ndirikanaga tuikaraga nao handu muthuri mwene mucii ucio ma ndari undu angiamenyire gwika ona uriku no mutumia yake ni maundu muno athia akanyita wira anyitaga wira athia akoya andu a wira niwe wacaria no akanengera muthuri wake thii naya kuna mwikiona muthuri ucio akarugamirira wega muno makarihwo andu acio ni atongu na muthuri ucio no muthuri mwene mucii ucio kiria kirariga ri no andu guikarania mundu haria aigirwo ni Ngai he ciugo wa gweta cia bata muno Mrs. Gaitho ati ndutuikaga kiwarumu you don't become andu atwitite ng'ombe ri ai tungikamitwo muno kuma hindi yo ndirero ng'ombe no kira ni ugwitwo no yu uragwita ri has a lot of authority tondu niwe wamukorire gwake na wina murio nawe wako no endete murio na ni aguciarire ciana ni ugukira ukimenyaga ati ukombo uyu ndingitura miako yothe tondu na nini ndirathie ngurite nona ona mutumia turabicana nake ri ona ke no arathia kurite at one point no ari nyenda kundu cio ri the key tugie na gukiririria
uria twigerekanagia nake witagwo mwathani Jesu ndari handu onire mwago na niwe mundu cio purely ndai na mehia ta maria tukoragwo namo aiko ni twigerekanagia na ni tuyu uguo tutiri hindi turiona mwago thino mundu ririona mwago ni uri urikiririria ciana ciake irererwo kwao na ni kindu turoiga thiku ici tondu ni gigitwikite nake gikakirehe tisho akorwo ti mundu ukuhuraga ri akorwo ti mundu ukuhuraga kana agagutishira maica ri Ngai ni aguteithia ikare na mundu ucio tondu ciana ciaku no ikenaga cioka ciakora baba wao muci andu matie kuona ithenya ria muthuri tari na bata muci ni makamenya riria magakorwo mahana Mrs Gaitho na ni njugaga ũũ tondu maundu maingi muno makoragwo nona ngoro yaku ni kamutito gatonyagwo niwe wi wiki na Ngai atumia aria matuikaga ni moi kiria kiariria athuri ao matire hindi magiaga thayu no ni kuri athuri mari thino marwarire na makiona mathina ma mithemba no magikua mari athuri akenu tondu ni marorirwo wega ni ciana ciao na mutumia wake na hindi ria ngoro yaku igagucirithia ona ungitonga atia nduri hindi ukagia thayu kundu ucio ri andu ni maigane na thayu na moria atumia acio matari na thuri haria marakinyira he kaundu kangi acokete kwiyumiria igore raiga ati I have a problem with my wife she always go to bed with my children now it is more than 2 years mwahitania hani mwage disagreement kanini mutumia atengera bedroom ya ciana ajabu ni hii na he undu ungi ndiramera nie ni njuga ngumwira horo wa manginya mwathani agacoka ndugetue nyamu iho iragwo ikomaga muharati na ndiraria kiria ki muharati-ini ucio ndo ni riku itagwo ngui muharati-ini dogi na menja nduguthie ukome kwa ciana miaka 2 ucokirire ukaigwa muthuri guo ehana na ng'ania ubuthuke na ruhiu ndwa gukana gutema ruhiu ruwe tondu ariri niki ureka na ciana wa ciana niki giki mutangiaririria na mundu uyu wakurutire kwanywa ikurehe ku wakorwo no igwa biu no akinogirio ni weri onawe ndwiyumio kahoro githie na umire murango andu the makionaga ti kwihitha tha 8 njiguaga makuaga tindothi na cara cio tuku na ka pick up urora niki angikorwo wi kihoto-ini utuku nduthie muthenya andu mamenya atiri na ukena andu aira na hindi iyo ni ngwira atumia atiri tondu ni njui atiriri twaria na atumia njorogeri ona o mena ruo ruingi muno tondu no kuri athuri makinyete nao makagia mahasira moru muno kuringana na haria miturire makinyitie no nyende kwira andu atiriri gutire kindu kingi gitemaga iho haria ruo tiga miario araniria yo mwire ni undu wonaga ndathire rukure gwa toro tondu ni gukurora ndakurorire utuku ndionaga toro wiha na undu very interesting andu aingi ri urona metha ici ona ngimema wabici ni andu very tired tondu muthenya uria ukaga gukoma toro uhune ukoragwo wina minoga miuru muno ithie gatuika fatigue athi kora mundu ni athirirwo ni gikeno ndari undu endaga na niguo andu riu haria makinyanitie ati ngomete uguo no ndire sure mundu uyu ngiareciria ati horo wakwa koguo they have a sleep half a week nona mundu ucio koguo iyo niyo riu andu aria ningi twina o thiini wa bururi wa Kenya undu ucio tu ungininwo ni andu kwaraniria tondu njugaga atiriri nduri hindi ugakorwo wi mukenu ona wakorwo no muhitirie njoroge ungihitiria ona onumia andu othe moke mwena wakwa ndigakorwo ndi mukenu njugaga atiri ithe mutiona ni nyuma na niwe uma na mahitia no ni ugakorwo wi muture koguo kindu kiria kiega niki twaranirie ngoro yaku ithere na yakwa iki atia ithere tuhote gutwarana rugendo mathaa maitu ni guthira marathira Mrs Gaitho tuhe maundu matatu maria hihi ungianjia miario atia no korwo mundu urenda kwaranĩria nake ndaigua no ndagukuona ena matua make matene makwigia mringi mahitia wekite tene na ni wacenjirie kana ni wohigire kana ugithi ukiongerera githomo ndungi kana hena experiences ciongereire ukohohiga no ndoi how do you tatuheta maundu matatu maria ungiota kwanjiriria ko initiate miario nigetha mugicokanwo wa mbere ni atiriri ucenjie attitude ona uria njui ati ni undakarire hindi ndamenya ni undakarire ri definitely ngiuka kuriwe njukaga he mundu ndiramenya ni ndakarire koguo nani ndigetete ajiro na ngumwiro na tucenjie attitude wa keri oro na ithuĩ tutue matua
I also want to be happy. Tondu muikarite na mundu nyumba na mutiraneria, you also not happy. Thondeka itua haria kuwe mwenyewe ati ni ngwenda gukena na ndiri undu itangika nigetha njarie gikeno giki. Wa keri weterere. It is a process. Patience. Yes. To muhaka uthondeke ati hwaini no muhaka twarie. Ugatinda ukiri githĩ tiwe ndĩroriona. Githĩ tiwe ndĩroriona. Ũkũigua kofi ore mwetua. Andu koya kuri ayoka. Rehana ikahora. Kwenda ngeretwo cungunyo. Ni good iyo ni good. Rehana ikahora. Na hindi no murarehana kahora ri. Ona no wacenjirie nginya kamucavire kairio. Ona no wacenjirie kamwaririe. Itho abuini woka. Ni watukora na twina tha agagukirira. Don't stop it there. Ira ndireraga andu kundu ndirai macaka ya tiriri. Ati andu aria mehokete Ngai na makameterera ni mamenyaga maundu matiikikaga overnight. Jesu etwo kwa Lazaro na andu aria turari na inyui hari uguo kimbo turacaka ya handu murathimwo ni Ngai ni ndiraririkana turaririe message iyo na inyui ati ona Jesu etwo ndathire orio kwanja aikarire agiikara biu mwanake ni akua ona ni anungire riu no acokire agiuka koguo kwiragwo atia he is never late. Jesus is on time. Acairwo thikũ inya no akinya maundu maria ekire no ni murabatara gweterera koguo ri andu ni meterere matue matua macio macenjie attitude uguo ndirakuonaga ndige gukuona ngorwo ni mwenyewe ni ndirenda gukena na hindi ndakena niguo andu acio ngi makena. Wa gatatu njeterere as I do my things. Nona maundu matatu mangiguteithia gukinyira hindi ugakinya mundu oige atiriri tumio kana ni matigwitu aretu ni acenji tondu athuri mekaga uguo mwiko muhitanitie wanjiriria riu kumuka wega aiga ni kindu arenda riu agetera akakoninukia haria aratigite kana hena kindu ndirendwo riu ngona riu ngiaririo wega ngona ngihingũrirwo tuku he kindu ndirendwo agetera muthenya wa mbere wa gatandatu akona ndari kindu agetio onake agatua matua ma gucenjia tondu tutari turecenjia ithui tutigucenjia andu angi. Ndererwo ndukaime haha Mrs. Gaitho utahenete namba yaku ya thimu tondu andu ni mathikiriria muno na makiria andu aria me mother in laws aria merakwirorera na father in laws aria merakwirorera ni makena ni nderetio yaku na makiria point yo yaku ati ndutuikaga kiu arumu. You don't become less of a person you don't no uria mundu ekaga uhanaga ni uigua makara maria meragwo mundu agakuruma nduna mwariria ukamwira cigo cia wendo na cia wega ona mami ucio maito no guo woiga thank you no wega tondu ni wanjiarire muthuri ati okoya kirai na ndigi yake ni agathie nakio na ndegutigira hau ndirakoyo kandu ndari ugacoka kona ninge aikara ta mweri umwe ri ni eguka koya thaburia ya mukamurio ino thaburia yakwa ndimicaritie muno na ni yake ona piu ni mundu uragucaria mutumio nake ni atuira matua ma gutura kuu tondu atwiraga atiriri ni akiri ni toimire gwitu ngire kwa mutumia uyu haya kitu he namba neguo namba na ni wacira wega muno ungiona ndio rona gikurora ri ni ku digest maundu macio ngona tungiota guthi kuma apply gwitu machine ira tugikona machine miegega na riu njiri andu ngiheana namba cia thimu ni wona ni urathikiriria andu aingi mararega guteithika tondu wa riri ukimuhe ndeto handu ha guthikiriria uguo athikiriria ri akoragwo agiciria gucokeria atia koguo ndari kindu anyitaga namba yakwa ri ni 0722 297 142 mishokereri 0722 297 142. Thank you. Na jokerie ngatho andu aria othe tucemanitie tugika maundu na maria me pipeline no tuguthi tugikaga Ngai amurathime. Kamau yero tha waihura ni akinyire tene ndarigo kandi ko geithia tu Mrs. Miss Gaitho kawega muno na mwaka mweru thank you na no wacira wega ndacira wega korwo ku igoti ria wendo ri ingikunenehia muno igoti ni riu na ndakwira kuri Ngai unenehagia tondu na kuri andu njari manjitaga muno ndimariri ni mweka wega ni gutumwo na ithuĩ tumenyekane koja he kiuria njoro gia kuria kiega muno kuikara thi na mundu tuite itua closed mind ati uniguo duete na niguo na niguo ni ugakora mitingo iganeirwo eti kuhituka uguo Ngai ona utahutĩtie ukaruka no na matha maitu ni mathira na niko gwita ringi na niko ikara ngimwitaga muri atarani netugeri gucaria micii itu tondu nona tukimura ngathi na kama utugire kwina divorces nyingi muno ndigano ni cingi muno asante thank you muno tumana Mrs. Gaitho kana Batha Gaitho akoragwo rumire gikundi kia muungano wa wajane ona tukwagirie kwariria maundu megie uhoro wa andu aria akuru no tucoka twara maundu maria mengathiti na maria mekuo toigo muthireke tutue mikwa
producer ni agutigwa agituhura twariririe maundu ma micii itu naguo kana wake na muno muthenya wa umuthi tukirora uhoro ucio wa micii itu ikorwo na kiuria thina mbere na gututumagira nigetha tugacaria tarani mekuhota gututeithia guthondeka micii itu wega thutha kaire gatari coho Ndiritu Waihura ni mwandiki wa mohoro na no mutangathi ni ukorwo na timu yake murinda na makihaririria makiriria maundu megi uhoro wa state of the nation ngakwendera muthenya mwega muthenya wa umuthi hare hothe uthia guthukuma urori magokumia ni ngucokerera mohoro maitu ma thaitha tureke kama gwakugire uhoro thank you muno Njoroge na karibu sana asante thank you very much karibu sana karibuni sana asante sana thank you asante hii mwaka nimetulia asante thank you very